Wanathengia gukorwo ni makinyitie miaka irendekanaga niguo kuguneka na kigina kia akuru. Engi akuru aya matikoretwo makiguneka na kigina giki kuona matiandikithitwo mubango uyu wa thirikari ya kibururi. Mbere ni gucokia ngatho kwi andu a merutira matubethi guku tondu tanini ndingibota kithii kibarua ndingibota gwika atia na nauga ni wega nundu wa gutwicira na kuria micii turi. Ngai no andethia twetirwa kanyamu aka nauga ni gwicira nina ndie na aria na ndie no mbia cio ukuru no ni twandika ninaandikagwa na ndiona kindu ni mbetagire ngi ndionaga kindu ninaandikitwe mbia cia kuru wa kiambiriria igicokanie twathie marietwa magitanwa magitura tukirutithia bomu ringi twathie tukirwa nituranie tutia retere bomu riu nginyagia bau nite kwanomaga pesa iria cia ongire cia corona ni muthumia kwa ndici na tukakorwo naguo na jivu na ndiano na utethio nginya umuthi. Marauga angikorwo ni mamukagira kigina kiu ni mangivotaga kwivingiria mavatara mao kiumbe kuona wanaciana ciao iria cimatethagia wanacio ni cigumiritwo ni mathina karundo kumana na mawera na biashara nyingi kuvutwa ni murimu wa corona. Nginyitaga mbia ino cio ukuru nie ndingithinika kindu gia kuria ni kwana ni monaga kanyamu ga kuria na ngetethia na ngona ni rugamitie ni ukuru ni irecaga ni ndingiukire kweca irio ni gutethia wingira niguo nundu ni mutethia na bau tondu murimu wa corona uri kuo no ciana cietu te cia kwa imiru no ti ni ngwe ati mauka nundu wa kurega kundetereri guku. Joseph Wega uria wirutirite gutethia akuru aya ni uritie thirikari kunyitete miri yayo bari gutethereria akuru vamwe na aria mari na mawathe niguo matikone ta mari atiganirie na makiria kavinda gaka bururi ugumiritwo ni kinguki gia COVID-19. Thiini wa bururi wetu kwina thina mutavana thina koguo ni ngiuga thirikari irore ni undu andu aya akuru anari ingi matari akuru maina cionje mundu utari vota mundu ciare ndo tethio na ndo tethio kuma na thirikari koguo ti undu kuri voteka gutwike mundu ndarona gia kuria na thirikari yake ria tungatagira refo undu ucio ni urenda kiwa muno nundu wa murimu wa corona na ni avingirie especially andu taya akuru micii in fact ni makwina thina ni tondu wana amwe ni mararemwo ni kuthii gwicariria kwina thina koguo ndia tureterete irio ta ino kana je yareterete andu akuru irio ta ino ni undu mwega muno kumarira kwagera na mututho kwa murimu wa corona bururire aria akanyeririe muno ni aria akuru kuona amwe ao matiamukagira mbia cia ukuru iria mavecagwo ni thirikari nene na riu ni maoretie thirikari kuthikirira kiriro kiao niguo mavote kuguneka na utethi uyu. Inooro TV kuma kaunti ya Embu, Betagwa Peter Mungai.